Mali Mariana gonete tuseme ni that 1000 tondu ria mbere anjitirie 7000 ate cia igongona na ngimutumira na akiuga ni eguthi kuruta igongona kuu kigongona-ini kia Mwangi Zakayo. Haya rita baadaye gicoka kinjitia 21 ate cia gucina nyamu icio cicinagwo sijui zinaitangwa aje sijui mulisema zinaitwa aje. Haya ngimwira riu ri ona ndakiruta ungurire nyamu icio ri ngugicinira kuna nie ndire Kenya akinjira ihindumira ni ngugucinira ona ni ngukuhurira video guonie ngicina of which ndionire video kinyo umuthi. Rita baadaye akinjira atiriri ati uma kanitha ngai ukamwariria mwira kesi yakwa ndito muno athia akabasti Ruai na ku Ruai weru-ini uguo ndimutumire 3000 tondu ni kuuraga ngimutumira icio nicio mbeca iria Mariana na kuma hindi ndacukire gukoya thimu ciakwa ringi ndamuria kahota ndumire video gicina nyamu icio na mbere yo ni itanamenya ona ari mutumia wa Apostle G ri ni ndamenyete Apostle G kindu 5 years ago ni tuthiete kanitha-ini uria makanitha macemanagia kesha ri G ucio niwe kwa Jona niwe wa Professor Aigi na ke Apostle witu agataura ni ona ni ndacukire ginya aratumire kinya ni dauti Apostle witu na riu ni ngikiona mwanake munabii mwega muno ndungata ya Ngai na ngimwikoria rita baadaye ngimuona Facebook-ini ni ona ni ramutumire message haya gikinjira ni atungataga ni ndorire na ni mani ndagikionete agitungata haya akinjirira gwake uria nguthie riu ngithie utungata tondu hindi yo ri mai mamu ari na cancer akoretwo hindi diagnose na cancer ya nyondo riu ndari so desperate na gwitu ni andu othe marorete iguru ndari so desperate no njike anything my mamu ahone so riu etiguo ndagithire gwake akinjira gwake ni na ku Ruai na hau guo mbere ya ndu ni njui kanyumba ka mabati tondu ni ehenirie tiki kiu ni kia baba one we agairwo kia kiu but I doubt oguo muiritu ucio iga ungingira nyumba iyo ri ihana kiaga kia nguku ni nyumba tu unkept nyumba njuru biu ya mabati na hari kinya na kibanda yani sideboard ya church yahurirwo ibati mwena umwe. Haya nie ngikingira ngikio basi guko no koroni kwa andu magiukaga huduma ni atio ndirathiaga huduma ndathie ri akianjia kunjuria ng'ania no gutiri maundu specific anjuragia mereka uria no ni anjuragia ng'ania no at least maritwa meri mari anjuririe ri ndegwire ndimoena maritwa magikundi tukihananagia to niguo ndamwe ni thina wakwa ni ndenda tuhoe mai mamwe na cancer ya nyondo oire anointing no era kihaka maguta biu agiuka akithirima nyondo tondu rwa njirire atiriri no ahoire githori giakwa kirepresent akihaka agithirima nyondo akeni masaji nyondo biu o akihoyaga. Haya no horo ucio githira na akinjira ngani guthia kundu Ruai na tukiumania nake ni ngikiruta sadaki keria ndarutire na ngika atia na ngiinuka rita baadaye na tondu riu hindi ni twakiaritie maundu maingi na ngamwira na ni ndina gathina ri gakihiko giakwa naki akinjira atiriri akinjira mamu wao ri ari na the same problem he mutumia wendaga kumuraga ni imba yake oku Ruai kwao ni Ruai ni njui kwao akinjira he mutumia wa mamu wao wenda kuraga mamu wao na ati erire hindi mamu wao amenyire ucio niwe umuriaga ri okamwira ri erire mamu wao aruta igongona na agiuka akiruta igongona riu kuri uyu Apostle G thiku ithatu thiathirire mutumia ucio agikua na ni tondu uria wandiaga ni ndimui na atumite kinya ngome ndaikarire ICU mweri na nduthu ri agiuka akinjira no cio waruta igongona ri ucio nake ndekunina thiku ithatu na nirio kamenya ndi ndungata ya Ngai etiguo riu niguo akihavire riu gukai nigetha riu tukihoera gwakwa nyumba na tondu nona kwina problems icio cia kihiko that is now how he came agiuka akira bahaseo na yari na ndirikanaga yaciari ngirito ndikito ni anjirite na ndute igongona riega akiiga bahaseo thi akirugama iguru riayo akihoya agicoka akioya bahasha agikira muhuko. Haya agicoka akinjira atiriri roho wa Ngai ni amuonia kwi indo cititwo bedroom yakwa kuna vitu zimemwagwa kwa bedroom yangu na ndi mother in law urutete wira ucio so akinjira atiriri ni arenda guthi gwika atia guci neutralize ngikimutwara iguru ndamutwara upstairs ri akihoya ekethiome jamaa agithioma akihoya ni hindi ona ni tutikirikirite muno turi ithuere tukikomithia daimono icio cititwo ku nikio kihiko giakwa kina thina ni all of a sudden ndaiguire nyina manitio na akingirira
mwena thurari mwena-inĩ nangĩ kanio kĩngĩ niĩ kinya mahoya magĩtinũka ngĩrigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa na ndingĩahotire kũria atĩ njuge mbuga na njĩke atĩa tondũ nĩ niĩ ndĩmũrehire nĩwona ndĩna mũirĩtu wa wĩra kũu ndĩna ciana ciĩ kũu in-laws ciakwa tũikaraga nao same compound ĩmwe rĩu ndingĩahotire itabidi ni cooperate na ngire no kuma hau ũguo rĩ ngĩ-question ngĩmenya mũndũ ũyũ ti mũndũ wa turu ngiona angĩka atĩ ũguo na nĩ ndungata ya Ngai na ukire na thire na agĩũkire kũhoya atĩ arute kinya mĩthaiga kwa bedroom so from there rĩ anjĩrĩirie kũhũragĩra thimũ akanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkomire ngamwĩra nĩ ngomire ta ni video call nyone kana dress karĩa wĩkĩrĩte akanjĩra na ndĩrona ũrĩrĩ waku nĩ mũthaka arĩta atĩ nĩ ndaigua ngũmicĩte tarore akagarũra video ũthi kũmũrora video-inĩ woi nĩ kũnyonga aranyonga ndarĩ kĩrĩa na no kimuti arathugua ũguo akĩnyonagia akanjĩra atĩrĩrĩ I wish we hahai ona niĩ tondũ ndakuonio nawe ndũnyonie ndamũria nguonie ndũ nikuonyeshe nini nona niĩ hau ndio ndamenyire mũndũ ũyũ ti ndungata ya Ngai rĩu niĩ rĩta baadaye kinyona thikũ iria kĩhete atĩ nĩ gũgũthiĩ ũrĩa akĩhoete atĩ nĩ gũgũthiĩ rĩ nĩguo ndamũragia kaĩ gũthire atĩa akĩnjĩra we terere ũhoro ũcio nĩ niĩ ndĩnaguo ona ndũkahoe rĩngĩ ũhoro ũcio nĩguo ndĩnaguo atĩ ona rũciũ ndĩenda ngaroka kĩmũnyũ gatũndũ athiĩ akahoe na nĩrĩo mokire na mwanake wĩho bado ni pastor mwenzake mweru nikio nguragia Esther Ng'ang'a kana he mwanake mainite nake mwanake mweru ukoragwo wikirite kiria kitenge kia buru juu chini mweru hana ritho ta ritho riake rihana kaundu ritho rimwe ucio no apostle G agirikania na muhiki amuikagiria pastor ucio ngi ndiari kana ritho riake etagwo atia no ringi muona ni ngumumenya na ni anabii ni anabii no kinyo ũyũ ũngĩ ũratuĩkire nĩ arahingũranire mbuti ati angania tiga Peter K ũcio ũngĩ anga wa Kiambu rĩ mathia onake nĩ mũnabii nĩ anjĩra ĩmwe wote na wajua ni watu tumeshirikisana nao na ndamahete muno itĩo cia mapasta na anabii kwanja nona so wendo ũcio nĩ ndio magĩtũma mene maũndũ ma Ngai magĩtũma mene anabii magĩtũma njĩketia uyo akorete mbeca ciakwa muno ũguo mũirĩtu ũcio wauga hau gweta etagio ona ni no ndetetagio ni kwanjokaga akanjĩtia ngari akanjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ aheo itĩ cia kanitha arenda gũthiĩ Kiambu akagĩra itĩ cia kanitha stupid me ngamunengera ngari na maguta na akanjĩra woi na ũgĩkĩre tũmaguta ndirĩ na kĩndũ thaa ici madam heaga ngari na kĩrĩa na it is kinda ni ari na bata muno kinya na ngari yakwa no rĩu nĩ ndonire ni thikũ iria ciothe aratinda akĩnjĩra ũrĩa twahoete ni ũkũhinga ndona ndũrahinga rĩ ndamũtũmĩire message ngĩmũruma kĩmomo ndamũtũmĩire momo ngĩmũruma na ngĩmwĩta jagiri ngĩmwĩta nĩ mara ngĩmwĩta nĩ phone keta ngĩmwĩta maũndũ macio mothe na ngĩmũblock kũndũ guothe rĩu ndĩta baadaye tũikarĩte rĩ ĩtiguo tũgũka tũgacemania na Mariana kĩrĩa tũgacemania na Mariana kiria was nyamu-inĩ ici TikTok-inĩ tũgakĩanjĩrĩria kwaria naki kinya ndĩna mbeca ndĩna messages iria ndatumire Mariana mbeca I can send you all of them ageka ũrĩa rĩu nĩguo baadaye ndamwĩrie ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngĩmwĩra mũthuri ũrĩa ũrakũhingĩtie akĩnjũria ndine tũtwaria akĩnja ũrĩa ũrahingĩtie ngĩrigwo kaĩ ahingĩte gũthiĩ kũmũbuata kũmũchunguza ĩtiguo ndakorire kumbe ahingĩtio nĩ Apostle G ũcio nona no ni Apostle G nĩ ndĩmũĩ mũtumia wake nĩ Bethi wa John uyo mama naitangwa Bethi wa John ũyũ winĩte ruo ruthecete ngoro ũcio nĩwe mũtumia wa Apostle G na magĩtigana na matiganire nake nĩ ũndũ harĩ airĩtu erĩ no mwarimũ ũcio ũngĩ arĩ mũikamba mũtumia waumĩte gwake kĩhiko-inĩ nĩo matũmire Apostle G matigane na Bethi na maũndũ mangĩ maingĩ hau thogothogo nyingĩ mũno so uyo andũ acio erĩ nĩ ti andũ ega ona hanini nĩ agũtunya andũ nĩ agũkonia andũ na nĩ matũmĩte kinya tũigue tũkĩmena Ngai kana ũkaigua ndũkwenda ũhoro wĩgiĩ Ngai no nĩ ũrĩa andũ acio mahakĩte Ngai gĩko niĩ ona rĩu ngoretwo ngĩhera mũno na ngera Ngai andeithie niĩ ona TikTok ndĩracokire ira ndau kuma hĩndĩ ũngiuga ndikenda rĩngĩ ũcemanie kũingĩra TikTok njemanie na njangiri icio ciĩtaga mapasta Mpina no ũratengeria mũno ha ndũrekĩra nginya full stop ũratengeria mũno nĩ ndĩrathiĩ na nĩ mwakĩigua andũ a Ngai nĩ mũigua Pastor G ahetire thuru arĩ mwena akĩrũtonyio kuo aingĩrĩire mwena
Kare kathuari ka jistiri ni kane nako. Eno ngia koida ndingihete kawe. Ona ndiciragia uguo niguo kurathi tondu ndeciragia riri ndeciragia ni tondu ni athiomete muno hindi ureciria ahoete ihoya rihana atia ni ndeciragia ni kungwira ngwira uria mundu akinyitirwo ni roho tondu ni aginyukaga uria mundu aginyukaga anyitwo ni roho ni ngiciria niguo riu niguo aginyuka angwira we ndaiguire kitu ndani ya Mfina ndina kiuria ahetaga ruari maguta maya wahakagwo ri okite na mooi kana maguta maku ma kuruga muoire kana ma kwihaka maguta maya ndahakagwo ri ndahakitwo ringi kindu ta 1 week mbere muthenya ucio ndakita gwake ndathie huduma nirio ndahakirwo maguta riu ri noroka gukoma nani gwakwa nyumba kwanja bedroom ri kiria okite kuhoya ni undu wa kihiko na agithe ndanduraiga ni akuhakire maguta nyondo maguta hakite ahakitwo ta wiki ĩmwe ndahakeirwo gwake nyumba waku nyumba mari makite namo niguo ndirenda kumenya agioka gwakwa ndokite na maguta koguo muhakire maku ma kuruga kana ma gwitha ma kwihaka gwake ndahakeirwo maguta mamake Joani okay no gwake ndahakeirwo maguta kai yes mapasta muririaga andu tugima uguo Ina ni utire kihiko-ini kiu. Hindi uguo wega Mangai ni mwihokeku Mwathani. muthuri waku ni Pastor Jiwe bohio Mfina muthuri waku ni amenyire ndeto ici ni wakandwo ni mundu na kuu ni waguthoka gima nie ndie ndaria horo ucio ni hindi ndawaria thaa ici ona ndukareke umenye ni hindi ndaria ndeto icio tondu riri ona ngiu it's good ni waria you have spoken na ngoro yaku ni kuheal na hiyo kitu cha kutoka kabisa na tamaka even ona wahoya msamaha ku Ngai ni gukuohera tondu the moment waria niguo ukuheal Kai mundu ucio ni ndiaringi agetikira gwiko ku kwene muthuri we Mfina ngori ni ahuthirire mubira ndahuthirire amurire nyama iguire mamake Joani nduma ho akiuga nginya ni athire guthimwo nake oya nginya ndawa cia Peps athimirwo wake nginya ndawa cia turaga thimitwo koguo inyuĩ oguo mũriganĩtie mũgũthĩtwo kĩndũ nĩ mũndũ ũmwe wega biũ ni ona tiguo ngwĩraga mũirĩtu ũcio anga nĩ tũcikumbi nĩ tũciĩte niĩ mwenyewe ndĩ kũu ũguo ndarutaga wĩra thibitarĩ so rĩu niĩ ona nĩ ndathire ngĩoya na ngĩnyua na ndawa icio cia kũ-protect kwanja hĩndĩ ĩyo ciarĩ na ma side effect crazy ndwarire na ndingiuga nĩkĩ kĩrathumbũra na ndũkwĩra we sweetheart waregete kwĩra ũngĩagwati ĩkorwo warĩ naguo gwatie mũthuri waku ũngĩgiria atĩa na ndũraigua nĩ anyuire ndawa cia protection muthuri ndaramenya rĩ angĩamũgwatirie ũngĩacokire ũcitigio ũgĩthiĩ kũgũthwo nĩ mũthuri wona rĩu ũngĩingĩririe mũthuri waku ruo-inĩ wagĩte kuga thĩna gwaku atĩ gwaku ti kwega rĩ nona nĩ wagĩragĩra mũthuri waku ũgathiĩ kanitha kũrutwo mũigua ũgekĩrwo mũgogo ũgekĩre tondũ rĩu rĩ woka na ndawa ona ĩkorwo warĩ igana kwa igana nũngĩria mũthuri ũyũ tĩrĩrĩ niĩ ndethi mahoya rĩ akorwo nĩ ndigano ĩhapeni tondũ ndingĩthiĩ kũmwĩra Beti ndingiuga icio apana icio nĩ thiri ingĩ mũndũ athiaga nacio nginya gaburi ndingĩthiĩ kwĩra mũthuri wakwa ũguo ndingĩmwĩra na wĩkwanjĩrĩria ndawa icio cia PEP cia kũ-protect ndũkagĩe HIV rĩ angĩkorwo nĩ ũranyua wega you are 100% sure ndũngĩgwatia mũndũ na nĩkĩo ci side effect njũru ũguo nĩkĩ rũciũ gatanga arauga nawe rĩ wamwĩraga bedroom nake akaunti inapewa waninjia hiyo kai wathi mfina kai wathi agweka ate ni akaunti ya Meru Queen ya hewa waning'irire onania njohi aterere mufina kai wathi akuhoerwo bedroom nawe kiuria kai wagithia kuhoerwo bedroom wamuingĩrĩtie bedroom nĩkĩ araingĩra bedroom nĩkĩ ndakuhoera sitini anjĩrire kwĩna cingũria atĩrĩrĩ ona we mũbaini warĩ ona thĩna tondũ rĩrĩ mufina tina ũru Masi tafadhali Masi hakuna shida ya mfina mbona alimkubalisha ingie usiseme hivyo juu haijakupata ndio uelewe ona rĩrĩ haijakupata sawa ngoja nimuulize swali
reke ndĩmũrie Mufina haukuwa sitting mwambie muombe hapo kwa sitting aliingia aje kwa bedroom nawe masi ngoma ciarĩ bedroom nĩkũ ciigĩtwo nĩ mathainĩ nderirwo kũigĩtwo kwĩna kwa bedroom yaku kwa mĩthaiga nĩ kũigĩtwo mĩthaiga nĩ mathainirwo rĩu nĩ yokaga kũhoera Fina ona tũthengio ũguo Fina haya rĩrĩa gwĩkire maũndũ macio rĩ nĩkĩ gĩatũmire bado akũhũrĩra video kono ũramweta tĩni kũmwera thimũ rĩrĩa gwĩka kĩndũ ũtarendete. And that is why I've just said huyo msee kuna kitu tu anatumianga ikuangi kawaida. Ona nĩ ahoya njĩra atĩ this is just not something normal. No igua rĩo no rĩa ranjĩra atĩ ũyũ wĩigĩte mĩthaiga kwa bedroom rĩ nĩ twahoya na nĩ ndaruta igongona ndirikanaga ciarĩ cia 20k atĩ nĩ aruta nĩ okania neutralize mĩthaiga ĩyo no iga mwene mĩthaiga nĩ gũkua rĩu niĩ ona ndakigongona nĩ kũgũthoka gima ngĩmũria atĩrĩrĩ haya ngĩmũria atĩrĩrĩ Mufina wakomwo nawe na wamũnengera 20 already 20 ciarĩ mũhuko already 20 koguo ndũiguire agĩkũruta mbeca iguei ngoma aca nĩwe wamũnete beti ndiamũnempea bahasha ya igongona na igamba na hĩndĩ ĩyo mahoya macio makũruta igongona rĩa mĩthaiga rĩ aiga bahasha thĩ na arũgama igũrũ rĩayo you get ũhoire ũngĩamĩoire ũthi nayo ũmĩhatĩre ũguo already bahasha yarĩ mũhuko na acoka kũnjĩra roho wa Ngai amwĩra mĩthaiga ĩ bedroom rĩ we nĩ ũngĩarekire tondũ akwĩrĩte nĩ mathairiro waku rĩ we ndonire hau hena ka red flag ga gũkũhenia tondũ nĩ mũciari ũcio compound mimi nakwambia Beti acha nikwambie nĩ maũndũ macio mathainirwo we nĩ arĩ maũndũ macio nĩ maũndũ tũĩ ithuothe kinya mũriũ nĩ oĩ Beti let me tell you unaona sasa hivi tumeexpose huyu Apostle G hapa akura nĩ bedroom ĩna thĩna ũgĩciria ini tiga gũkũnjaji hau nĩho ngwendaga kũmenya kana nũkĩũĩ mathainĩ ũkania kĩ na maũndũ ta macio nĩ arĩ maũndũ macio nĩ oĩkaine hau mũndũ maguo ena maũndũ macio rĩ na mũtware ati bona we Joan anapiga duru na unasikia ati wako second floor na mathainĩ wako first floor angĩugire mbu akorwo marĩ ũrĩrĩ kana inyuĩ na ciana ciake ciarĩ kũu na mũirĩtu wa wĩra rĩu ũrĩekire rĩ no gũkoparĩti njamba ĩno tondũ nĩ ahete gathuarĩ na ndũkaingĩra thĩiniĩ rĩ njamba ĩgĩkindĩra gĩa biũ haga thuri gwake nĩguo angĩerirwo njamba ĩno nĩ hiũ yacaikire ndagĩka ithano kũrima caika ndagĩka ithano ũguo nĩ yahetete gathuarĩ na ĩkarũtonyia thĩiniĩ njamba ĩno nĩ hiũ ndĩramũiguĩra thama tondũ nĩ ndĩrona mũndũ aikĩtio niĩ nĩ njũĩ he mũirĩtu niĩ ma ngwaria no ndingĩmũgweta rĩtwa Ngai woya ndendaga nĩ gũtekĩrwo advantage ũkona nĩ wamwĩrĩte mũtiakomaga na mũthuri Mufina ebu keti ndagĩka ĩmwe we nĩ wamwĩrĩte mũthuri waku mũtikomaga nake ũrĩa Mufina nĩ wamwĩrĩte no ure ndamwĩrĩte ndamwĩte mũthuri wakwa rĩ twĩna issues nake no mathĩna maitũ maraumana na nyina ona no ndwarĩ na thĩna wa ng'aragu ndwarĩ na thĩna wa dry spell niĩ ndiarĩ na thĩna wa dry spell kwaria ũhoro wa ma ndingĩhenania rekei tũhe ũrĩa Wangari enda kwaria Wangari aria mam tutanacoka kwĩ G tũrĩega mũno njĩtagwo Miriano Wangari no TikTok ndĩĩtaga Ski Wangari ndĩrenda kwaria ma please na mũtikanume ciana citũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ sometimes ithuĩ atumia rĩ anakorwo Pastor G na Mariana mena mahĩtia ndinoka kũmatetera ndoka kwaria na ũndũ wakwa kĩũmbe ndĩmũhe ngerekano na tani niĩ nĩ ngoretwo ndĩ kanitha-inĩ kahinda karĩa rĩu ngĩhonokete kana ngatũ itua rĩa kũhonoka na ndĩ thĩinĩ wa kanitha ũcio rĩ nĩ ngoranaga na magerio ma arũme ta kũrĩa ndathomaga PCA ndarĩ na thĩna ndarĩ na changamoto cia kĩhiko gĩakwa na mũthuri wakwa ndarenda gũkĩra arenda gũtinda toro rĩu no mũhaka ingĩathire kwĩra ndikoni witũ ahoere kana mũrata ũrĩa wakwa ndarĩ hakuhĩ nake ndĩmatirĩ ndĩragererwo na nona kĩhiko-inĩ no rĩrĩa
ndikoni witũ amenyire kĩrĩa ndĩragerera rĩ, ndathi kũmũhe thĩna wakwa rĩ, ambiri kũhũragĩra thimũ akanjĩra kanitha-inĩ. Ndathiĩ kanitha-inĩ na no haha no niĩ njikaraga rĩ nĩ hakuhĩ na kanitha. No imagine njĩte tukicire kũu vestry. Ũkĩrega? Kanitha-inĩ wa PCA. Ũkĩrega? Niĩ ngĩrega ngĩmwĩra niĩ ũndũ ta ũcio ndingĩka. No mbere ya njĩre ũguo ambĩte akahũrĩra thimũ akanjũria atĩrĩrĩ, my dear, na no igua rĩu niĩ mũndũ tũtakĩaragia nake nĩ Mũkĩrĩnyaga akĩnja, my dear, tũkahaicana rĩ? Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ nĩ namba hĩtia ĩkanĩkĩ? No rĩu rĩ, hena handũ ndĩrenda tũnyitane tu ciana citũ, no mũhaka ithuĩ othe atumia tũgakoragwo na self control, twĩmenye, twĩrealize ithuĩ twĩya, tũtingĩtuĩka nĩ tũragũithio magerio-inĩ nĩ ahunjia. Wangari ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, harĩ mahĩtia nĩ maũ, Mariana is a con na mũthuri wake nĩ con. Rĩu rĩ nũ ũtarĩ control haha, na ũhoro wa kwĩ control woka haha wokĩra kũ haha. Fina athiĩte kwĩ Pastor G. No mwĩre mũndũ ta G, ũmwĩre G nĩ kũndĩti mandĩtaga. Ithuĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa gũkonwo na kũrĩpũ andũ na kũhũthĩra andũ ũru. Arathiĩ kũmũhoera agacoka mũria tũgekana rĩ. That is quite unfair. Mwanake haha onake. Ũhoro wa kwĩ control, ũhoro wa kwĩ control okĩra kũ haha ske atĩ atumia twĩ control. Twĩ control. Akorire kĩndũ thĩinĩ. Wangari arĩkie, reke ũmwe kwa ũmwe. Wangari thiĩ na mbere. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ndarĩ na thĩna nĩkĩo ndĩrauga ũhoro wa kwĩ control. Ndarĩ na thĩna na ndĩrenda kũmwĩra ma ndĩ mbere ya Ngai nĩ ndĩikaraga na wiki itarĩte na itanyuĩte ngĩheaga ciana ciakwa maĩ. No ndĩrenda kũmwĩra ma ndĩ mbere ya Ngai ndiakomanirie na mũndũrũme ũcio kana mũtungatĩri ũcio. Ni kama umekuja kumina Kwenda gũtuoya nĩ kwenda mendia gũkomania nao. Mpina na Juma na control. Ni kwenda mendia. Awani unatubo. Ithuĩ tũtirenda rũgano rwaku. Sikiwa Ngai. No ndagoke gũtĩra andũ atĩ mambie listen to her please. Kai mwathani. Elija Umajua nini aratubo. Ndio unataka kuambia na Juma. Asa ndinoka kũmatetera. Thiĩ na mbere. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Sometimes kũndũ kũngĩ maũndũ mangĩ mekagwo ithuĩ nĩ tũbatiĩ kũrega tondũ ona niĩ rĩ ndarĩ na thĩna rĩu ũcio na mamu ũcio waria hau mbere kana my sister ũcio waria hau mbere rĩ ndaigua akiuga nginya heanire ngiri 20 something. Niĩ ndiarĩ na kĩndũ ingĩkĩhotha kwĩ mũtungatĩri ũcio, kĩndũ kĩrĩa ingĩamũhotheire rĩ no mwĩrĩ wakwa tondũ noguo ndakĩrĩ naguo tondũ na gĩa kũrĩa ndiakĩrĩ, but nilikataa na ndonire raini ĩrĩa agerete ngĩrega na wachani niwaambie ndagereire ũndũ mũritũ mũno tondũ itũra rĩrĩ thaa ici no rĩo ndĩ na athire kanitha-inĩ yothe akĩambia kuga atĩ ndĩ mũmaraya nĩ ndĩmwendaga no nĩ kũhumbĩka mbica